Kuringana na uthuthuria uyu mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta uri uratetera giturwa kiu na kiama kia Jubilee niwe utongoretie na gicunji kia 47 harĩ igana. Nake mutongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga akarumirira na gicunji kia 42. Nakio gicunji kia 8 harĩ igana gitiri kiratua itua ria no magithura ta mutongoria wa bururi. So many things happening, it is absolutely impossible for us to interview 2,000 people on a Wednesday and give you the results on a Thursday before anything has happened. The world keeps moving and keeps changing. So we just took a selection of these events that have taken place from the time we started the interviews on the 11th up till today, which very likely could have changed some of our results if we repeated the whole survey again. Ripoti ino irekererio muthenya umwe tu kuma ahũranĩri na gĩturwa kĩa president kũhĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri. Harĩ ciama iria irĩ na ngumo gũkũ bũrũri-inĩ, kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩrĩ mbere na gĩcunjĩ kĩa 45, nayo ngwatanĩro ya NASA ĩkarũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 41. Uthuthuria uyu wekĩtwo gatagatĩ ka mweri 11 na mweri 23 mweri uyu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.